Wĩkĩre wega Kagari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. Simply the best. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kanana, mũthenya wa kana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukiambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩmo maũndũ marĩa ihete wariĩ. Gachagua amekuwa mtulivu tangu rais afanye mabadiliko. Mawaziri wateule wachape kazi vilivyo watakapoidhinishwa. Wazazi wawajibike, wanafunzi wakifunga shule wiki hii. Wabunge wazingatie maadili wanapopiga mawaziri msasa. Rais atulize boli sasa, atekeleze ahadi zake badala ya kuchapa siasa mashinani. Mahakama ishikilie uzi huo bila hofu. Tanzania yatoza Mkenya milioni 5 iwachilie ng'ombe 900. Mshtuko, mwanamume akidaiwa kuua mkewe na kumkata koo naye kujitia kitanzi. Gavana wa Baringo amulikwa kwa kuwa na zaidi ya akaunti 300 za kibiashara katika benki. Vifo kutokana na ajali za barabarani vyazidi mwaka huu. Homa ya nyani yafika Kenya. Hospitali ya Keroka yapandishwa hadhi Nyamira. Wazazi wasifu mpango wa sare bila malipo kwa watoto wa chekechea. Amri serikali ilipe waliokufa chuoni Garissa milioni 496. Familia ya Gen Z aliyepigwa risasi maandamanoni Eldoret yahofia maisha. Ushuru wa mafuta ya kupikia ufutwe. Koti yaharamisha sheria ya fedha 2023. Kaunti kupunguza idadi ya wahudumu wa bodaboda jijini Nairobi. Bunge laidhinisha Amoth kuwa mkurugenzi mpya mkuu mpya wa afya. Mvutano Azimio watatiza uteuzi makamishna wa IEBC. Ũhoro ũyũ naguo nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno. Raila Odinga na Ruto wajikuna vichwa kuhusu vyeo, na ũhoro ũcio nĩguo wĩkĩrĩtwo warie ngathĩti ĩno. Harĩa harĩ mbica ya Simba Arati, Cleophas Malala, Ruto na Raila magagĩkĩrwo mbica ciao hau na ikandĩkwo moto kwa Raila, joto kwa Ruto. Ushirikiano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga umezua joto katika vyama vyao, huku washirika wao waking'ang'ania nyadhifa za uongozi. Mpasuko wa tokota UDA, huku viongozi wakipigania nyadhifa waziwazi ODM. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, na ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũmwe, na gĩkĩ nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩgũgĩkorwo thirikari-inĩ, tondũ rĩu magoti nĩ magũthĩte thirikari gũthao rĩngĩ inene. Igoti nĩ rĩrĩkĩtie gũtangatha rĩkoiga atĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩtagwo wa Finance Act wa mwaka mũhĩtũku, atĩ watho ũcio nĩ mũgarũ wa gatiba. Watho ũcio he maũndũ ma watho ũtarũmĩrĩire nĩgetha ũcoke gũtuĩka watho. Gĩkĩ nĩ gĩthagathago kĩnene mũno, nĩ kuga atĩ rĩu thirikari haha nĩho ĩrehocagia, tondũ ũyũ nĩguo watho ũrĩa ũrahũthagĩrwo kũrogota magoti. Ririkana finance bill ya mwaka ũyũ nĩ ĩreheririo hĩndĩ ĩrĩa kũrera mwambũrũrũko wa mũingĩ. Andũ nĩ mararegete mũtongoro wa magoti marĩa mararehagĩrwo, na nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ president aroiga ndegwĩkĩra finance bill ya mwaka ũyũ kĩara. Gaka nĩ kaũndũ kamwe. Ga kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa finance bill ya mwaka ũyũ yagire gwĩkĩrwo kĩara, nĩ kuga tũrahũthagĩra watho wa mwaka mũhĩtũku nĩgetha thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrogota magoti. Rĩu watho ũcio wa mwaka mũthiru nĩguo igoti rĩroigire onaguo ndwarũmĩrĩire watho wa gĩgatiba. Ũgĩũka gũkinyanĩra, he maũndũ matarũmĩrĩirwo, maũndũ mamwe ma public participation matiekirwo, he mĩtaratara watho ũyũ ũtatwarĩtwo kũrĩa bunge, maũndũ maya matiahingirio. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga thirikari ya President William Ruto o rĩngĩ ĩkagũthwo igũtha inene handũ-inĩ haha ha watho ũyũ wĩgiĩ magoti, na nĩ kuga thirikari ya President William Ruto ĩgũcoka nginya watho-inĩ wa magoti ũrĩa warĩ wa Uhuru Kenyatta, tondũ megũgĩcoka watho-inĩ wa mwaka wa 2022. Ũcio nĩguo watho ũrĩa megũkorwo makĩrogota. Na ningĩ haha nĩ gũkiuga Akenya amwe no mathiĩ igoti-inĩ moige magoti marĩa makoretwo makĩruta. Hihi magoti macio mabatiĩ gũkorwo magĩcokerio tondũ mararutaga mawatho magoti watho-inĩ wĩrĩtwo nĩ unconstitutional? Ngathĩti ici cierĩ ciĩna ndeto ĩno. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga, "Another Ruto tax law bites the dust." Ngathĩti ya People Daily, "Ruto crisis as judges reject finance bill." Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka atwarithia ana a ndege arĩa kũratuĩka nĩo mahonokirie thirikari ya Daniel Arap Moi. Ngũtarĩrie wega. Kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 1 mweri wa kanana, kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 1982, mĩaka 42 mĩhĩtũku, thirikari ya Daniel Arap Moi nĩ yageretie kũgarũrwo nĩ jeshi. Gĩkĩ kĩarĩ kĩhinda kĩritũ mũno, andũ aingĩ mũno nĩ mateire mĩoyo yao na maũndũ magĩcoka kũritũha. No ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ maya mothe na ĩkoiga pilots ana a kĩjeshi arĩa mahonokirie thirikari ya Daniel Arap Moi, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩetagwo ihinda rĩa Pambana, na maũndũ marĩa macokire gũcenjia thutha wa igeria rĩu rĩa ũgarũri wa gĩthirikari, maũndũ macio magagĩcokererwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Nĩ ĩracokete gũcemana na amwe arĩa marĩ maũndũ-inĩ maya, arĩa mamoĩ. Amwe nĩ makĩrĩkĩtie kũhurũka, no arĩa makĩrĩ maũndũ-inĩ maya nĩ macemetwo na makaheana ng'ano ciao ta ũrĩa ng'ano ici iragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. No ngathĩti ĩyo tũkũmĩrora baadaye. Ke twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩraria ũhoro wa igũtha rĩrĩ rĩgũthĩtwo thirikari ya President William Ruto. Watho ũyũ nĩ wĩrĩtwo atĩ ndwarũmĩrĩire mĩthingi ya gĩgatiba na igoti. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia thirikari nĩ ta ĩtakoretwo ĩkĩamũkĩra ũtaro mũkinyanĩru wa kĩwatho. Attorney General ũrarĩ ho nĩarĩgĩte he maũndũ ataroragio, aronaga maũndũ mamwe mahĩkĩtie kũhĩtũka. Ngathĩti ya The Standard, thirikari ya President William Ruto, ngathĩti ĩno raiga nĩ ĩgũthĩtwo igũtha o rĩngĩ iritũ thutha wa igoti rĩa appeal gwathana na kuga atĩ watho wa kĩgĩna wa 2023, atĩ watho ũcio nĩ unconstitutional. Gaka nĩ kaũndũ gũkorwo gakĩrara ka thirikari ya President William Ruto wega, tondũ ona mweri ti mũthiru kuma hĩndĩ ya President athinĩkĩrĩirio nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na aracoka kweheria finance bill ĩrĩa ĩrendekithĩtio ya mwaka wa 2024. Na maya nĩ maũndũ marekĩkĩte thutha wa mathũgũta ma mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũroimĩrĩte wĩna marũrũ barabara-inĩ, no koiga ndũgwĩtĩkĩra mũrigo wa magoti. President atindĩkwo mũno areheria finance bill ĩyo ya mwaka ũyũ wa 2024. Na rĩu haha nĩ gũkiuga finance bill ĩno kũregwo, thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkunderia matanya mayo ma budget, na nĩ kũratuĩka mĩbango ĩmwe nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihĩrio mbeca, o rĩrĩa kũratuĩka ona mbeca cia ngombo igũkorwo ikĩingĩha nĩ ũndũ wa finance bill ya mwaka wa 2024 kũregwo. No mũno rĩu haha haha heru ha Finance Act ya 2023 gũtuĩka atĩ nĩ mũgarũ wa watho. Ngathĩti ĩno raiga haha nĩho maũndũ ma gĩthirikari megũgĩcoka gũtuĩka nĩ maritũhĩra. Watho ũyũ wa 2023 nĩguo warehire magoti gũtarĩ nĩguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kuma hĩndĩ ya finance bill ya mwaka ũyũ ĩraregirwo. No watho ũyũ wa 2023 nĩguo warehire magoti gũtarĩ ta igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa manyũmba. Watho ũyũ noguo wacokire kuongerera igoti rĩa VAT harĩ betũrũ. Igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩongereirwo na gĩkĩro kĩa 100% kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia 16%. Oho haha noho akenya mongereirwo igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa turnover tax kana TOT. Igoti rĩrĩ rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 200% kuma gĩkĩro kĩa 1 nginyagia 3% na andũ a mĩcara mĩnene. Onaho haha ha watho ũyũ noho macokire kũgathĩkĩrwo igoti na makĩgũthwo igoti rĩega, igoti nene rĩrĩa rĩtagwo rĩa PAYE kana igoti rĩa mapato. Na igoti rĩrĩ narĩo rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩongererwo, koguo andũ arĩa makoragwo na mĩcara mĩnene onao haha magĩcoka gũtuĩka nĩ magũthwo igũtha inene nĩ watho ũyũ wa mwaka wa 2023. Watho ũyũ ndĩraria ũhoro waguo nĩ watho ũrĩa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra July 1 mwaka mũhĩtũku, na warehetwo atĩ nĩgetha KRA yongerere mongania mayo ma magoti na makĩria ma ciringi birioni 289.3. Haha finance bill ĩno yaregirwo, ĩno ya mwaka wa 2024, nayo thirikari nĩ ĩratanyĩte wongereri wa magoti na makĩria ma ciringi birioni 346. No hao naho nĩ harakĩgũthĩte ihiga, tondũ akenya nĩ macokire kwarahũka na makiuga matikwenda magoti macio. Haha thirikari yahota gwĩkora ĩ handũ haceke, yahota gwĩkora ĩ handũ hairũ, tondũ nĩ gũkiuga akenya no mambĩrĩrie kuga macokerio mbeca iria matinĩtio magoti-inĩ marĩa igoti rĩroiga nĩ unconstitutional. Kũrabatara o mũndũ gũcoka igoti-inĩ oige makoretwo makĩruta mbeca matabatiĩ gũkorwo magĩtinio. Kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo gĩgĩkĩka. Ũndũ ũmwe wĩ watho-inĩ ũcio andũ maregete biũ, na andũ nĩ makoretwo makĩrega nĩ igoti rĩrĩ rĩa manyũmba. Igoti rĩrĩ rĩa manyũmba, harĩa thirikari ĩcokaga gũtuĩka nĩ ĩrenda gwaka nyũmba cia raithi, ũndũ ũcio warehetwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa mwaka kana watho ũyũ wa mwaka wa 2023. Haha nĩho Akenya mambĩrĩirie kũrengagwo gĩkĩro kĩa 1.5% ya gross salary, mũcara waku ũteheretio kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, ũkamba ũkehererio gĩkĩro kĩa 1.5% atĩ nĩgetha thirikari yone mbeca cia gwaka nyũmba. Nake mũkwandĩki kana ũrĩa wandĩkanĩte wĩra, nake akaruta gĩkĩro ta gĩkĩ harĩ mũndũ ũrĩa wothe andĩkĩte wĩra. Igoti rĩrĩ nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ Akenya ikĩro tofauti na nĩ rĩũkĩrĩirwo maita maingĩ nginya magoti-inĩ. Na nĩ igũtha kũrĩ thirikari tondũ mũbango ũrarĩ ũrĩa megũthiĩ na mbere na kuongerera mongania ma igoti rĩrĩ rĩa nyũmba. Mũhiano, mwaka wa mbere haha thirikari yoigĩte atĩ nĩ ĩratanya gũkorwo ĩkĩrogota ciringi birioni 63 harĩ igoti rĩrĩ rĩa manyũmba. Na nĩ moigaga nĩ megũthiĩ na mbere na kuongerera marogota ma igoti rĩrĩ mwaka wa kerĩ nĩgetha marogota maya makinye ciringi birioni 70. Nĩ moigĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kuongerera marogota nginyagia ciringi birioni 78 gũkinyĩria mwaka wa kĩmbeca wa 2026, mwaka wa 2027, na nĩ moigĩte mbeca icio igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na watho ũyũ, ngathĩti ĩna gagĩtarĩria rĩu haha hahota gũkorwo hena igũtha tondũ maũndũ macio mothe mahota gũkorwo nĩ mathongomana. Oho watho ũyũ ũrũgamĩtio nĩ igoti, noguo watũmire bei ya betũrũ ĩrũge igũrũ na njĩra nene mũno tondũ igoti rĩa VAT nĩ rĩongereirwo ta ũrĩa ngũgwetete na gĩkĩro kĩa 100%. Uhuru Kenyatta akiuma wabici atigĩte rita ya betũrũ ĩrĩ ciringi 159. President William Ruto aingĩra wabici-inĩ, ũrĩa ambire gwĩka nĩ kwamba ambire kũnina subsidy ĩrĩa yatũmĩte bei ya betũrũ ndĩkambatĩre. Na nina subsidy hau, bei ya betũrũ ĩgĩcoka kũrũga igũrũ. No ndahurũkĩire hau. President William Ruto nĩ acokire kũgathĩka igoti double rĩa VAT harĩ betũrũ. Na haha nĩho maũndũ mothe macokire kũritũhĩra tondũ hĩndĩ ya betũrũ yongerereka, maũndũ mothe bei nĩ yathiĩ igũrũ. Na bei nene ya betũrũ ona ĩrĩa ya Kenya mararĩha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuge bei ĩno yarehirwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa mwaka wa 2023. President Ruto ongerera igoti rĩrĩ rĩa VAT harĩ betũrũ na double. Bei ya betũrũ hĩndĩ ĩyo nĩguo yarũgire nginyagia ciringi 217 oro rita, na bei ĩno ona gũtuĩka nĩ ĩcokete thĩ ĩgakinyia ciringi 190 harĩ o rita, Akenya no mararĩha betũrũ goro. Korwo president ndongerera igoti rĩrĩ rĩa VAT harĩ betũrũ, mũthenya wa ũmũthĩ betũrũ ũngĩragũra rita ĩmwe ciringi 176, korwo igoti rĩrĩ rĩrĩ o harĩa rĩarũgamĩire harĩ gĩkĩro kĩa 8%. Igoti rĩrĩ rĩa VAT, korwo VAT ĩno ndĩongereirwo kuma 8 nginyagia 16%, mũthenya wa ũmũthĩ handũ ha kũgũra betũrũ rita ĩmwe ciringi ta 190, ũngĩragũra ciringi ta 175, 76. Ũguo ona andũ a gĩthirikari magĩthiaga na mbere kuga atĩ bei ya betũrũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ, ũma nĩ atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩtũmĩte bei ya betũrũ ĩkinye igũrũ kũrĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. He ũndũ ũngĩ wa bata. Naguo ũndũ ũyũ wa bata nĩ atĩ igoti rĩrĩ rĩa betũrũ hĩndĩ ĩrĩa rĩongereirwo, ũnyui wa maguta maya ma betũrũ nĩ wacokire thĩ na gĩkĩro kĩnene kuma tani mirioni 5.9 mwaka wa 2022 nginyagia tani mirioni 4.3 mwaka wa 2023, mwaka mũthiru. Ũguo nĩ kuga mwaka mũthiru, nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩkĩongerereka, Akenya matinahũthĩra betũrũ ũrĩa mahũthagĩra kawaida. Noguo nĩ kuga ũnyui wa maguta nĩ ũragũire na gĩkĩro gĩa 27%. Oho gaka nĩ kaũndũ karatuonia wega atĩ nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno, mĩhang'o ĩmwe ya kĩbiacara Akenya makoragwo magĩthiĩ mĩhang'o ta ĩno, mĩhang'o ĩno nĩ ĩremete gũthiĩka kana he maũndũ marũgamĩte tondũ ũnyui wa betũrũ gũcoka thĩ nĩ kuga he maũndũ Akenya marekaga, he thabarĩ marathiaga, maũndũ macio nĩ maremete gwĩka kana Akenya nĩ matigĩte gwĩka maũndũ macio, na maũndũ maya mothe magakuruhanio na bei nene ya betũrũ. Haha ndagweta ha PAYE kana igoti rĩa mapato. Watho ũcio nĩ wongereire andũ a mĩcara mĩnene ikĩro cia marĩhi ma igoti rĩrĩ rĩa mapato. Naya mongereirwo kuma gĩkĩro gĩa 30 nginyagia gĩkĩro gĩa 32.5%. Na gũkĩrĩ ũguo, ũyũ watho nĩguo warehete, noguo warehete igoti rĩerũ rĩtagwo rĩa Export Investment Promotion Levy. Na watho ũyũ weragwo atĩ nĩ wa kũgitĩra iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ watho ũyũ ndoiga nĩ wa Export Promotion Levy, nĩ weragwo nĩ wa kũgitĩra iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo watho ũyũ atĩ wa kũgitĩra iganda, gwatuĩkaga kĩndũ gĩothe kiumĩte nja wa bũrũri wa Kenya gĩkorwo gĩkĩongererwo bei, nĩgetha iganda cia bũrũri wa Kenya icoke gũtuĩka nĩ ciagitĩrwo. No ene iganda nĩ makoretwo makiuga nĩ ta arĩa mekĩrire watho ũyũ matamenyaga ũrĩa mareka, tondũ iganda cia Kenya maita maingĩ ihũthagĩra materials na ihũthagĩra macini cia kuma na nja. Raw materials icio nĩcio ciacokire kuongererwo bei nĩ watho ũcio weragwo nĩ wa kũgitĩra iganda, na iganda iria ciĩragwo atĩ nĩ kũgitĩrwo iragitĩrwo, nĩcio imwe ikoretwo igĩtindĩkwo na ikahatĩrĩrio ona ikahana ka ikũharaganio nĩ watho ũyũ wekĩrirwo. Kenya Association of Manufacturers, kana rũhonge rwa gĩkundi kĩa athondeki a indo, nĩ makoretwo makiuga nĩ ũndũ wa watho ũcio, sector ta ya maratathi ĩrorete gũthinĩkana gũkũ bũrũri-inĩ. Oho cuma cia mĩako na thimiti nĩ igĩte goro mũno. Gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte ngarama ya gwaka nyũmba yambate, na ĩkambata na gĩkĩro kĩa makĩria ma 40%. Macũngĩrĩro nĩ atĩ sector ya mĩako ĩrũgamĩte oro ũguo ceni. Ngathĩti ona gatarĩria he hĩndĩ Kenya guothe ũngĩrathire no manyũmba ũronaga makĩambatio. Kaũndũ gaka rĩu nĩ kahocokete na thĩ na gakahana kaĩ gacoereire nĩ ũndũ wa thimiti na cuma gũkorwo irĩ na goro mũno. Cikoretwo ciĩ na goro nĩ ũndũ wa watho ũyũ ndakorwo ndoiga wagathĩkirwo kana magoti macio magathĩkirwo. Ũthuthuria wa gĩthirikari rĩu nĩ wonanĩtie atĩ sekta ya mĩako ĩrĩa yakũraga na gĩkĩro kĩa 4.1% mwaka wa 2022, ĩno rĩu sekta nĩ kũhiũka ĩhiũkĩte nginyagia thĩ wa gĩkĩro gĩa 3%. Oho ũhũthĩri wa thimiti nĩ ũthiĩte thĩ, ũhũthĩri wa cuma onaguo nĩ ũthiĩte thĩ, tondũ andũ nĩ marũgamĩtie mĩako nĩ ũndũ wa indo icio gũkorwo ciĩna goro. Cuma itiragũrwo, thimiti ndĩragũrwo ũrĩa yagũragwo. Ũguo iganda cia cuma na iganda cia thimiti onacio nĩ cionete rũkũngũ tondũ wa watho ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ matekũgũra thimiti, hĩndĩ ĩrĩa andũ matekũgũra cuma, nĩ kuga ona iganda nĩ ikunderetie maũndũ macio ma wendia. Na nĩ ũndũ wa magoti maya, iganda nene nĩ ikoretwo ikĩhinga na ikora gũkũ bũrũri-inĩ, iria ingĩ nĩ gũkunderia ikoretwo igĩkunderia mĩhang'o. Iganda igakorwo na mathĩna nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Mbere, iganda igakorwo na mathĩna nĩ ũndũ wa betũrũ goro na thitima nĩ ĩkoretwo ĩna goro mũno. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro, Kenya, nĩkuo gwĩ thitima ĩrĩa ĩ goro mũno. Iganda oro icio ciaritũhirwo nĩ ngarama ya betũrũ na thitima, na ũririkane betũrũ na thitima nĩ indo cia bata guoka nĩ ũthondeki wa indo. Indo icio cierĩ nĩ ciagĩa goro. Iganda oro icio cirarĩha indo icio cierĩ goro, igacoka ikagathĩkĩrwo magoti marĩa maratũma raw materials igĩe goro. Nĩ kuga iganda ici ikĩenda gũthondeka indo no nginya ikorwo ikĩrĩha goro hĩndĩ ĩrĩa indo ici iraingĩra kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Na iganda oro icio ona itahũmũkĩte ikerwo nĩ ciongererwo magoti marĩa irutagĩra aruti a wĩra. No rĩu thĩna nĩ atĩ iganda oro icio ciathiĩ thoko, Akenya matiragũra indo, tondũ ona Akenya matirĩ na mbeca mũhuko, tondũ ona Akenya nĩ makoretwo makĩhihinywo nĩ magoti maya. No ningĩ iganda ici cigagĩcoka gwĩciria no ithiĩ thoko kũndũ kũngĩ kana thoko ya mabũrũri ya kĩmabũrũri. Iganda ici cia Kenya ciathiĩ thoko ya kĩmabũrũri ikahamũrithio tara, tondũ indo cia Kenya irathondekwo na ngarama ya goro mũno. Koguo iganda ici cirathondeka indo na njĩra ya goro irathiĩ gũcindana na indo irathondekwo na mabũrũri mangĩ na njĩra ya raithi. Ũguo iganda cia Kenya ciathiĩ thoko ya kĩmabũrũri ikaremwo nĩ gũcindana, tondũ no ciendirie indo goro hĩndĩ ĩrĩa iganda cia mabũrũri mangĩ, mabũrũri ta China, mabũrũri ta Uganda, iroka kwendia indo ciao raithi. Nĩkĩo iganda cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩhinga na iria ingĩ ikoretwo ikĩbutana mawĩra, na iria ikũhota kũra ikora igathiĩ gũthondekera indo ciao mabũrũri mangĩ. Kambuni imwe nene ta kambuni ĩtagwo Procter and Gamble, kambuni ĩtagwo Reckitt Benckiser, kambuni ya Colgate Palmolive, Cadbury, Johnson and Johnson, kambuni ya GlaxoSmithKline, kambuni icio ciothe ciumĩte Kenya. Na ũrĩa ireka cioima Kenya nĩ gũtigia iratigia distribution channels. Nĩ kuga iganda ici irathiĩ gũthondekera indo kũrĩa kwĩna raithi wa gũthondeka indo ta bũrũri ta wa Egypt, no Kenya igoka kwendia indo kana Kenya iroka thoko. Na tondũ waigua maratigia thoko bũrũri-inĩ wa Kenya, marahũthĩra third parties. Ũguo nĩ kuga maratigia distributors peke yake. Maũndũ maya ma magoti magatũma iganda ciũre na iremererwo, magathiĩ gũthondekera indo kũndũ kũngĩ, magatigia distribution channels gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hau nĩho wa Kenya makoretwo makĩagĩra mawĩra. Ndeto ici ciothe nĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, na ngĩcoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ngathĩti ĩno ya The Standard. No ririkane kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power, nĩ ĩrakwĩra no nginya woe itacũkia rĩa ku update your token meter. Kayo Kamwege, Kayo Kamwege, Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM, ceceni itũ noko gatigagia, 101.3 Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tigana na rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kambuni ya Safaricom nĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ. Ĩno nĩ kambuni ĩrutĩire gũtigĩrĩra iheo cia Kenya nĩ ciacangarara. Kambuni ĩno nĩyo sponsors a team Kenya. Ĩno nĩ timu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuwakilisha bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Olympics ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Faranja. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, na tũrĩ o hau hegiĩ mawatho maya gũtuĩka nĩ marũgamĩtio nĩ igoti, watho ũyũ gũtangathwo na watho ũyũ kwĩrwo nĩ mũgarũ wa watho. Nĩ kuga haha thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ na nditi kumagia hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka finance bill ya 2024 nĩ yaregwo. Ũguo watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka wa ũrogoti wa magoti nĩ watho ũyũ wa mwaka wa 2023, naguo watho ũyũ nĩ wacoka waharaganio nĩ igoti. Nĩ gũkiuga atĩ rĩu thirikari ya President William Ruto no yambire kũhũthĩra watho wa magoti ũrĩa watigĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta, tondũ nĩ kuga no magĩcokire magoti-inĩ ma Uhuru Kenyatta, magoti-inĩ ma mwaka wa 2020, 2022. Jaji atatũ a igoti rĩa appeal nĩo maroigĩte watho ũyũ nĩ mũgarũ wa watho, atĩ watho ũyũ nĩ ũtagararĩte icunjĩ itanyihĩire inya cia watho. Na watho wa mbere nĩ atĩ watho wa VAT harĩ betũrũ nĩ kũratuĩka nĩ wahĩtũkirio estimates cia revenue itarĩ thĩinĩ wa Appropriations Bill, na nĩ kuga atĩ gũgĩthomwo ithoma rĩa kerĩ kũrĩa bunge, second reading, ithoma rĩrĩ rĩahĩtũkirio minister wa kĩgĩna hĩndĩ ĩyo Professor Ndung'u atatwarĩte budget proposals thĩinĩ wa bunge. Maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. Tũkinye maũndũ macio megiĩ magoti maya kũrũgamio nĩ igoti hau, tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mũruna ũngĩ wa Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩu nĩ ahũngĩtwo mahũri nĩ borithi. Ndũmĩrĩri ĩkiuga atĩ Major Donk nĩ MP wa Embakasi Central atĩ nĩ aretĩtwo kũrĩa DCI headquarters kũrĩa aracokire kũhũngwo mahũri mathaa maigana ũna. Na gaka nĩ kaũndũ kangĩ karathiĩ na mbere, na ũyũ mũmbunge mũruna wa Deputy President onake no arakuruhanio na maũndũ megiĩ mĩrũrũngano ya Gen Zs ĩrĩa yonekanire gũkũ Nairobi na kũndũ kũngĩ. MP ũngĩ wa Nairobi nĩ aretĩtwo, no kũratuĩka we nĩ arang'athirie ndanathiĩ, na nĩ kũratuĩka atĩ borithi nĩ megũgĩkorwo makĩmũhĩta, mekũmũhĩta tathia matigĩrĩre nĩ mamũikia ngono. MP ũngĩ wa mũng'ethanĩro nake nĩ kũratuĩka nĩ amũrĩkĩtwo, arerwo atĩ nĩwe warĩhĩte andũ arĩa makoretwo makĩingĩra kũrĩa bunge, onake nĩ arethwo. Aya nĩ amwe arĩa marathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. No kumbũkĩte atĩ andũ angĩ atatũ a wabici ya Deputy President onao nĩ makoretwo makĩhũngwo mahũri kana nĩ mahũngĩtwo mahũri, na nĩ kũratuĩka atĩ hũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kahinda ga kiumia kĩgima. Nĩ harĩa ndeto ici irathiĩ na mbere na kumbũka. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ borithi nĩ marecirĩrĩria atĩ wabici ya Deputy President nĩ yarĩ na guoko mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yonekanire mwena wa Nairobi, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, nĩkĩo marathiĩ na mbere na gũtitimũra andũ a wabici yake. Ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ĩroigaga atĩ MP wa Embakasi ya rũgongo Gakuya onake nĩ taranyitĩtwo arĩ o gũkũ Nairobi, ararutĩtwo mũkawa ũmwe na arekĩrwo ngari. Ngathĩti ingĩ nĩ iroiga maũndũ macio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, Raila Odinga nĩ aracemanĩtie na aruna ake, tuge a mũng'ethanĩro, na gũtuĩka ahana ke thirikari, no tũkiuge nĩ acemanĩtie na aruna ake a mũng'ethanĩro. Na aya nĩ arĩa maracemanĩtie nake, nĩ maramũragia kĩũria watũhenirie nĩkĩo, na nĩ maramũragia watũhithire nĩkĩ maũndũ maya mothe atĩ nĩ ũbangĩte gũthiĩ gwĩ thirikari, tondũ ũroka ũgatwĩra ĩhĩ gũtirĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere, niĩ ndingĩthiĩ gwĩ thirikari. Macũngĩrĩro maracokire kumuona aingĩrĩte thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa maramũragia. Arĩa mararĩ mũcemanio na Raila Odinga makĩmũria ciũria ici, na nĩ mũcemanio ũrarĩ wa mathaa 3, Kalonzo Musyoka ararĩ haha, Gideon Moi, Peter Munya, o ũndũ ũmwe na Jeremiah Kioni. Oho nĩ mareraga Raila na kĩama gĩake kĩa ODM matigane na itĩ cia mũng'ethanĩro, tondũ rĩu Raila ndangĩgĩkorwo e mũnene wa mũng'ethanĩro, na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ aroneka e thĩinĩ wa gĩthirikari. Raila nĩ kũratuĩka nĩ arerĩte a Kalonzo ũrĩa atĩ arĩa mathiĩte thirikari-inĩ atĩ marathiĩte meta andũ kĩũmbe, na akoiga itua rĩu rĩarĩ rĩao, rĩtiarĩ itua rĩake, na agetĩkĩra atĩ nĩ orĩtio ndeto ĩno nĩ thirikari kana no makorwo mena ũiguano, na akoiga andũ acio niĩ mathire ona itagwetete kiugo gĩakwa kĩa mũthia, koguo na ndiamenyire magĩthiĩ. No ona gũtarĩ ũguo, mũngano wa Azimio nĩ ũroneka nĩ mũngano ũthiĩte kũharagana. Martha Karua nĩ arĩkĩtie kũruta ndũmĩrĩri na akoiga nĩ ekuma na kĩama gĩake kĩa Narc Kenya nĩ gĩkuma thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Peter Munya onake nĩ arutĩte ndũmĩrĩri akoiga kĩama kĩa PNU onakĩo gĩtigwĩkorwo rĩu gĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Azimio na mũngano hatarĩ. Macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wa igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari mwaka-inĩ wa 1982. Nĩ mĩaka 42 kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ thirikari yageretie kũgarũrwo mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũcio wa 1982. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra atwarithia ana a ndege a jeshi arĩa kũratuĩka nĩ ta mahonokirie thirikari ya President Daniel Arap Moi. Hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mathũkĩte mũno. Aya nĩ mekire maũndũ marĩa macokire kuoneka nĩmo mahonokia thirikari ya Daniel Arap Moi. Igeria rĩrĩ rĩa ũgarũri wa gĩthirikari, gaka nĩ kaũndũ gatũmire magana ma andũ makue, na nĩ kaũndũ gacokire gũcenjia history ya bũrũri wa Kenya kaimana. Ũmwe rũgano rwake rũraheanwo nĩ retired colonel wĩtagwo Farah Hussein. Aroiga kwarĩ rũcinĩ, na kwarĩ rũcinĩ rwarĩ na heho, kwarĩ Julai 29 mwaka wa 1982. Hĩndĩ ĩyo abithaa a rũhonge rwa Kenya Air Force makoretwo hĩndĩ marĩkia gwĩka rehearsal ya gũthoitha, na gaka nĩ kaũndũ gakenetie mũnene wa mbirarũ hĩndĩ ĩyo wetagwo General Jackson Mulinge na mũnene wa rũhonge rwa Air Force etagwo Peter Kariuki, atĩ nĩ makenete merorera maũndũ maya ma thoitho, tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩarĩ igongona igemu mũno. Jeshi nayo yekaga mazoezi maya ma gũthoitha tondũ nĩ meharagĩrĩria President Moi nĩ egũgĩkorwo agĩkagua gwaride hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa ASK show. Ĩno nĩ show ĩrĩa yarĩ ĩkorwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩkĩo mekaga maũndũ maya ma mazoezi. Igongona rĩarĩka, parade commander wetagwo Major Johnson M na deputy captain, rĩu deputy captain nĩyo tũrarũmĩrĩra rũgano rwake, wĩtagwo Hussein Ahmed Farah, nĩguo macokire kumagariria anene ao, ũyũ mũnene wa Air Force, na makiumagaria general nĩgetha magĩcoke mathiĩ. Na Farah we, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, aingĩrĩte jeshi-inĩ mwaka wa 1971, na mũthenya ũyũ Farah aroiga nĩ aiguĩte hĩndĩ ĩno marĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe, nĩ aiguĩte mĩario gatagatĩ ka General Mulinge na Kariuki ũyũ ndoiga nĩ mũnene wa Air Force. Nĩ kwaria maragia, tiwe weragwo, no nĩ kũigua aiguire mĩario, na nĩ kũrania moranagia atĩrĩrĩ, Lieutenant Mwambura nĩ anyitĩtwo, atĩ Kariuki nĩwe worĩtio kĩũria gĩkĩ nĩ general, nake Kariuki nĩ acoketie akoiga ngamũnyitithia mũthenya wa Jumatatũ. Farah agatarĩria akoiga nĩoĩ Mwambura ũyũ woragio kana ũyũ weragwo kana nĩ akanyitwo mũthenya wa Jumatatũ. Ũyũ Mwambura nĩwe warĩ mũnene wa logistic thĩinĩ wa thitoo cia KGS kũrĩa mwena wa Nanyuki Airbase. Ũguo Farah aigua nĩ ekũnyitwo, acokire gwĩcirĩrĩria atĩ Mwambura no gũkorwo aranyitwo nĩ ũndũ wa indo cia KGS gũkorwo nĩ ciũrĩte thitoo-inĩ iria arũgamagĩrĩra. Farah agĩcoka maũndũ-inĩ make thutha wa kũigua mĩario gatagatĩ ka anene ake. Na Farah ũyũ, ngathĩti ĩnagatarĩria atĩ arĩ mũrutani wa ũtwarithania wa ndege, mathomo make athomeire kũrĩa Ngeretha. Ĩno nĩ eciragia nĩyo parade yake ya mũthia, tondũ we nĩ aiguithĩtie anene ake acokio wĩra-inĩ wa kũmbũkia ndege. Nĩ onaga mathaa make maingĩ kamekũra handũ ha gũthiĩ wĩra-inĩ wake wa gũthomithia wa ndege, onaga acoke maũndũ-inĩ maya handũ ha gũtũra e parade-inĩ. Anene ake nĩ mamwĩrĩte ĩno nĩyo parade yake ya mũthia, koguo gaka nĩ kaũndũ erĩtwo erutanĩrie. Parade yake ya mũthia yarĩ thĩinĩ wa ASK show kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nĩeragwo thutha wa ũguo nĩegũcoka maũndũ-inĩ make ma ndege. Ũguo nĩ oigaga mũthenya ũyũ warĩ mũnene kũrĩ we na nĩ kaũndũ atangĩariganĩirwo. Marĩkia parade, mathaa ma mĩaraho o mũthenya oro ũcio, nĩ aroiga atĩ President Moi nĩ oimĩrĩte kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri, no atĩ president aririe hanini agĩcoka kweherio jukwaa-inĩ ihenya. No eherio jukwaa-inĩ, andũ nĩ merĩtwo matikehere atĩ president no egũcoka jukwaa-inĩ, nĩgetha athiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ. Atĩ Moi oima jukwaa-inĩ aingĩririo ngari-inĩ yake, no ngari ona aingĩra itiakũrire. Farah akĩona ũndũ ũcio ndwarĩ wa kawaida. Thutha nĩguo gwacokire kumbũka atĩ President Moi eheretio nĩ arangĩri ake tondũ nĩ kwarĩ kĩmako, na kĩmako kĩarĩ tondũ nĩ kwamenyekete nĩ kwarĩ andũ marĩ na matharaita, mahotete gũkorwo maingĩrĩte mũthabara-inĩ wa president. Nona mũthabara wa president gwacoka gũtuĩka andũ marĩ na matharaita nĩ maingĩrire mũthabara ũcio wa president, na andũ acio makoretwo o hĩndĩ manyitũkio. Farah thutha-inĩ nĩ acokire kũmenya maũndũ maya ma, mothe marĩ mohithanio na ũgorodi wa gĩthirikari, na kumbe ndeto ici nĩ ciarĩkĩte gũkinyĩra abithaa a intelligence. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa magegania, no nĩ rũraihu. Nĩ aratarĩria ũrĩa gwacokire kwĩha, maũndũ mathire atĩa nginya ũrĩa rĩu gwagĩcokire kumũkana na maũndũ makĩhanaka megwakana, na tũgũkinyia hau. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM.